Ibro dikanya MC Mozart. Aru tidak boleh wakil wakil. Exactly. 25 years. Yes. Atau aru. Ginya mata Maria gaya kwenda ne to ndaya mali foti na dero His Excellency akinya guku ni akuruta watho tureko tume guku kindu Wednesday maandamano mathira tondu aria marabanga maandamano marauga ni muthenya niri marabanga maandamano ni mari arauga ni marabanga ni arauga mumwithie tutero tutuleke kana ando media thank you very much gaya murathime because mutiro ya haya hawinyeku kuna tola lo haya hawinyeku karago wone haya hawinyeku hakoyo no because at least ne mura materia ya greide ando ya mokire goko niwe ndo wako ile wa jone wapiduru magokana goko na matio kole amandie wapiduru agade yo aiki aria matako munyako ya kurabio bia ta kale twali apana ko rodirero no gweto ndagweto jeta wo kihejo na de muhonoku noti muhonoku ria ti munyitu be hare ko honoka hare ko honoku de moy ta oyo karango amuraya kihonoko kinyitu no ni ndio ngeta tukujitia tukujitia uone ngeta no takusabaiba ale mheshimiwa Maimawale Muru karibu sana ya kura tena Mrs. Mwegelo Anjeroge karibu sana ya adongi muno nikunyitira gatheka tondu ni njui uria gakoretwo kahana ni murata wakwa na nĩgakũgia ngĩte ĩkwarihoana rĩu gakũrihoana nĩgakũgiĩte nĩgakũgiĩte gwamba kũhiũka nĩgakũgiĩte na rĩmwe gaokaga kanjĩra nĩkanjĩraga gwakwa nĩ ndĩkũgiĩte mũno ndĩkwĩra Mwegelo Anjeroge tondũ wĩ mũthuri gĩa tombo kwagira ni juicy ule ndio na mushike shari ule mushike ni moyo mwenye roku no no mushie wako ni wanje roge onyorokete ni wira wako ikwaje mutarani hema ndo muteko tangathirwo ndina tokire guku si hande na thutha cia thuri nĩ mwanya cia nĩ mũkwĩra cia thuri ci mwena ũyũ cia tumia nacio ci mwena ũyũ wa left ciana citiĩrĩtwo koguo ciana no harĩa ũrĩ wapikelele ya watoto tucoke tutagete gari sasa ene gari ici please kama kwa to MC Mozart tunago amra na kajim gari ici ciehere hena gari na ciothe nĩ ngũrũ hena KCW hena KCW 817T haya hena KBB 195P Mercedes hena KAH 264Z hena KCZ 45579G chokera Probox haya chokera ningĩ Probox hena ngari ĩngĩ tũrera mũkare
Aguduma. Demi tukuru mamodo. Haya demi KCX 470 KBZ 234G. Kanisa note. Hiyo ni Nissan Note. Haya hena KAV 695P Premium 110. Premium. Gari cio tafadhali nĩ kwamũheana gĩtĩo. Nĩ ngari cia bata na rĩu waga kweheria nĩtũkũmenya nũ wa bata. Nĩwe wa bata kana nĩ ngari ya bata? Mheshimiwa Kibuda, karibu sana. Nĩndakuona wĩ gũkũ. Haya please andũ acio ũkĩrai tondũ twakuona harĩa mũrĩ. Tondũ mwaga gũkĩra tũgũtũma ihĩ ciuhũre magũrũ kana ndũkuma hau. Ũndũ kũmũririkania please, wewe ikarĩte kũu thĩ ũrore mũhuko waku na ũrore thimũ yaku. Tũtikwenda kũigua atĩ thimũ nĩ yũrire kana ng'ania nĩ atĩithi kana ng'ania nĩ atĩire kĩna kana kĩbeti gĩaku nĩ kĩũrire. Tondũ niĩ ngĩũka haca ngĩingĩra harĩa kĩhingo-inĩ nyuma na aici acio. Aici acio mĩkora mĩtheri mũciĩ ũmwe harĩa etagwo Kanyi mũrata wakwa hau guoko igũrũ ũcio ũcio nĩ mũciĩ my friend. Gĩtaro gĩkũ ũyũ ũcio nĩ mũciĩ my friend. No ũcio hĩndĩ ĩrĩa wahotire kũiya thimũ na kũiya ibeti atũigĩte ngũkũ ũkoreke. Asante sana. Mwana indo cianyu nĩ ũndũ wa mĩkora ĩrĩkũ? Mĩkora ĩyo mũmĩrore wega. Kĩndũ gĩa gũkora wĩna kĩo please kĩrore wega. Asante sana. Reke tũrore kanji hau gũthiĩ. Wapi kelele?